Gikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate gĩkũramata ũhũthĩri na wĩigithia wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ gĩgũtanyĩtwo kũruta mweke kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩgaragĩrwo nĩ thirikari nene gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo. No gĩkaro gĩkĩ kĩgarũrũkire na gũtuĩka kĩwanja kĩa ndũgamano na njũkanĩrĩro. Gũkũ gavana wa Iria akĩoneka kũng'ethanĩra na kamĩtĩ ĩno kuma o kĩambĩrĩria. You are wasting the time of this committee. Yes. Read it as it is. But Chair, let me tell you one thing also. Read the oath as it is. I agree. We came as a team to interrogate issues. You are not elected as a team. You are elected as a governor of Murang'a. It's not an election. You must be accountable as a CEO. We are not refusing. Now, we are not going to enter into a debate or roll in the mud at this point in time. Gikaro gĩkĩ gĩkĩruta mweke mwega kũrĩ gavana Mwangi wa Iria na seneta Irũngũ Kang'ata kũng'ethanĩra kĩng'ang'a-inĩ. Gũkũ ciũria ciĩgiĩ mathabu ma mwaka wa kĩgĩna wa 2017-18 irĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũgamano gatagatĩ ka erĩ aya. Wa Iria akiuga nyota ya Kang'ata gũgatuĩka gavana 2022 nĩyo gĩtũmi kĩa njũkanĩrĩro ĩno. And I know that the entire infrastructure falls under MCC, that is under these creameries. They are saying they have not been paid rent. I would want, once he comes back with a report, to say whether those people have been paid rent. Chair, let him not do his cheap campaign here. Somebody being paid, produce documents. I mean, order, Governor. I didn't come for that, Chair. And at this point, Kang'ata, I didn't come for that. Don't pretend to be speaking on behalf of the people of Murang'a Milk. Governor, they know. Governor, you are out of order. I agree. You are out of order, but he's totally out of order. Waki wa kĩganda kĩa Iria mwena wa Maragwa kaunti-inĩ no uma ũndũ ũngĩ gavana wa Iria onekire kwaga kũiganĩra naguo. Warĩ ona thengia wa maseneta kũmũthingata atarĩria harĩa waki wake ũkinyĩte. Gũkũ wa Iria akiuga cikaro cia kamĩtĩ ĩno ituĩkĩte cia kũhũthĩrwo nĩ maseneta amwe gũkinyanĩria matanya mao ma kĩũteti. Asking questions so that someone at home can see that you pin the governor, that one does not make sense to me. Going to a TV 3 days prior to audit committee meeting, it pains us as governors. When your senator is in TV and with an objective of trying to incite, and it pains us, Chair. That is what the people of Murang'a County expect me to do as their senator. That is where they elected me, and that is where the constitution was configured the way it is. Gavana wa Iria gũtanyĩtwo gũtarĩria mathabu ma mĩaka ĩtatũ ya kĩgĩna ya kaunti ya Murang'a no ĩndĩ gũkinyĩtie na riboti ya mwaka ũmwe wa 2017-18 gũkũ agĩathwo gũcoka mbere ya kamĩtĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte nĩguo gũtarĩria wega riboti cia mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.